Muthenya umwe thutha wa kuruguria kampeni cia guteithiriria mutongoria wa ODM Raila Odinga kuranira giturwa kia muikariri giti wa kanji ya urumwe wa mabũrũri ma Afrika, mutongoria wa bũrũri Dagitari William Ruto umuthi ni ambikire icera ria thikũ 4 ria kiwira gicigo-ini kia Nyanza kuria atanyitwo kuruguria tabarĩra itiganite cia uthii wa nambere. Maelezo kuhusu mradi huu. Thabarĩ yake yambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Migori kuria atũgĩrire Raila Odinga tawe mwagĩrĩru makiria gutongoria gĩtarũ kia Afrika. Akiaria ciĩgiĩ itua rĩake rĩa kũmba thirikari ya ũrũmwe wa kĩbũrũri ĩrĩa ĩkuruhanĩtie mamĩnĩsta kuma kĩama-inĩ kia ODM, President augĩte thirikari nĩ ĩrutĩire gũtungatĩra mũingĩ wothe wa bũrũri hatarĩ mũthutũkanio nĩguo kũgacĩrithia ũrũmwe na ũthii wa nambere. Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane. Niunganishe Kenya iwe moja, tuwache ukabila, tuwache mirengo, tuwache uhasama, tuungane kama nchi moja ya Kenya. Vile Mungu alituweka Kenya hii, sisi ni ndugu moja, watu wa taifa moja, wa nchi moja, with a common destiny, inaitwa Kenya. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuungane sio? Hĩndĩ icera rĩrĩ president nĩ agathĩrĩirie tabarĩra cia thirikari arĩ nĩ hamwe na mũtaratara mwerũ wa kũheana motungata ma ũrigitani, ũtambia wa thitima matũũra-inĩ, ũheani wa bataraitha ya raithi nĩguo kũgacĩrithia magetha ma mĩgũnda na mangĩ maingĩ. Ile mpango ya NHIF ilikuwa ni mpango ya watu ambao wako na kazi, lakini tumesema tunataka kuweka mpango ambayo inasawazisha Wakenya wote. Kama uko na kazi ama hauna kazi, wewe uko na haki ya kutibiwa, wewe uko na haki serikali kushughulikia mambo yako ya afya. Mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba hata mama mboga afanye mahali kuna heshima jameni. Kwa hivyo tumeanzisha soko pale Ntimaru, tayari soko imeanza. Hapa Kegonga tutawajengea soko ingine. O president eranĩire thirikari nĩ gathĩkĩte mbeca cia kwandĩka arutani a junior secondary wĩra wa gũtũũra itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mathomo gũkũ bũrũri-inĩ. Hamwe na arĩa marĩ na president mũnini wake Rigathĩ Gachagua gatagatĩ ka atongoria angĩ arĩa matũgĩrĩte itua rĩa president rĩa kũnyitithania bũrũri. Hao walikuwa na kuamini mbeleni, wanakuamini sasa na watakuamini kesho. Wale wa baba wako waaminifu sana, hata hapa kuna watu wa baba. Na vile uko na urafiki na baba, hata wale watakuamini na wa hapa watakuamini. Kwa hivyo sisi zote hapa Migori tutakuwa wako wote. Simekubali tu support rais. Kũringana na thathauria maũndũ ma gĩũteti, icera rĩa president gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza rĩtanyĩtwo kwĩyendia kũrĩ mũingĩ wa mwena ũcio ũrĩa ũnyitaga Raila Odinga mbaru na gĩkĩro kĩnene. Rĩrĩ thirikari ĩronekana gwĩkĩrĩra kambĩini ciake cia kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanji ya ũrũmwe wa Afrika. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.